Nĩ gĩkeno kũrĩ mũciari o wothe gũtanahĩrwo na mwana, no gĩkeno kĩu nĩ kĩingĩhaga angĩtanahĩrwo na twana makĩria ma kamwe. No rĩu gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte kĩeha kũrĩ Bridget Viata na mũthuriwe Godfrey Mwangi kuma rĩrĩa Viata atanahĩirwo na twana tũtatũ mweri wa 2 mwaka ũyũ na kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ marĩa rĩu mongererekeire na gũkinyagia ciringi 500,000. Mama amepona na watoto wako kwa hali mzuri, lakini pesa ndio inaleta shida juu. Pesa kama inaweza patikana tunaweza kuwa tumeenda nyumbani. Akĩaria ena kĩgirĩko kĩingĩ, Viata nĩaugĩte nĩagĩte mwĩhoko nĩamu mũthuriwe nĩabutirwo wĩra thutha wake kumagĩra wĩra-inĩ maita maingĩ gũthiĩ kũmarora. Ndagĩtarĩ ũrĩa akoretwo akĩrigita Viata nĩaugĩte Viata no arathiĩ na mbere na kũrigitwo nĩamu nĩ athĩnjĩtwo maita matatũ thutha wa gũkorwo ena thĩna wa mwĩrĩ. Oho nĩaugĩte ciana itirĩ ũgwati-inĩ o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.